Uri wari mutumia wa mwini wanye bosi ya kikoso mukurino uwito Allan Aaron. Reuni eyu meriti na kuga ati. Ni anashari ya mudhuri ugemweda we hamwe na siana siyake inya. Dhuda wa kutea nilio na kutega nilio ni mudhuri wake Allan Aaron. Uri wadhiri ya kure ya mufurori wa United States. Na agituika wako nyitana na mutumia uge na oka kuku Kenya. Agituika wako mano na anshiku. Na kimuteanirya orire kana gake kamwisho kari ka ukuru wa mwaka umwetu. Riu anshiko oyete ati thutha wa kuyeheria mugini kwa ihinda iraihu riu niahotete gwicokaniria na ena uhoti wa kwamukira muthuri wa kumwenda okoro niekumwenda na kanada kamuthutukanie na ciana ciake inya amede othe hamwe ede ngobe na jaushiayo ni tondu aroiga ati ni agiririe kuhuranira kihiko giake kia mbere na thutha wake gukobobana agiituika wa kurika urikuini wa thina kuria akoragwo na uhoti tu wa guthondeka o ciringi ngiri ikumi thiini wa mweri umwe iria ehinyanagiriria cituike cia kumaigana we na ciana ciake inya no atiriu aroiga ati ndari handu ati arehinyaniriria ni gukorwo ni endagia ngari na ni ainaga na maundu macio meri ni matumite atuike wa gukorwo ena uhoti wa kwirugamirira no ningi ha uhoro wa wendo riu ni aracaria muthuri no ha uhoro wa ureri wa ciana ciake oigite ati gucirira e muciari umwe ukoretwo uri undu muritu muno hariwe na nikio atuire itua rĩa kwamba kũrũĩrĩra kĩhiko gĩake kũrĩ mabishofu na andũ a Ngai no ningĩ ũhoro ũcio ndwakinyanĩire nĩ gũkorwo Allan Aaron nĩ atuire itua rĩa kũmũtigania na kũmũteania na ciana ciake inya kwoguo angĩkorwo wĩ hau na no wende mũtumia wĩna ciana inya nĩ ũrakĩũrio wĩyumĩrie hi na hi anshiku ethĩ-inĩ wa macaria ngĩribotera ceceni ya mũceneneko kuma ha thĩ-inĩ wa YouTube gĩkũria na gĩtĩo ũtuĩke wa kũsubscribe share na ũcomment kĩanda wa video ĩno na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩra thĩ-inĩ wa TikTok na Facebook mũceneneko njĩtagwo mũceneneki wĩ gatũ.